Ndaingirari mundu ndoni rabia ngiona mutumia wale wa disciple aguo ndai tondu ndamenya ari na nguo riu na ndigicio ngimenya mutumia ni wadi aria mohaga itambaya na nguo ici ndagu cia mabiriri na ni accident aonete ndamwirire anjirie kai si urudi kazi kwa osgemwera uko nilifutwa. Good morning, good afternoon, good evening aria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri tabarira ni Umiriria show njitagwo Sadi Muigai ngwiraga wanyona ndina maundu mega ndakurehera na nikio ndi guku studio cia Umiriria show koguo ikareo hau ndienda kwaria maundu maingi no ni tukenaga muno ni undu wa witikirite ku subscribe inyuĩ muciaga ngano citu inyuĩ mutwandikagira comment inyuĩ mulikaga thank you so much koguo mugeni haha karibu sana. Bwana sifiwe. Ama ritwa makwa njitagwo Dan kana Daniel Gashure no nickname yakwa kana stage name ni Danshu ndi mwini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na ni ndakena ni undu wa show ya muthenya wa muthi. Thank you so much for the Umiriria show for having me and na nituguthie na mbere ni hostito muthenya wa muthi. Ngai amurathime na karibuni sana mugithikirire rwano rwakwa. Danshu karibu sana. Asante sana uko Umiriria show uigwe wi munyite ugeni na uigwe wi haria hagireire niguo Danshu ni athomire kamuturira gake gakurerwo ekana kanini ri kohana gate. Okay, ni ndiguto jiariro Kiambu specifically Kiambu General Hospital. Okay. Na nguto ni Githunguri kuria ndairwo na ngakura na ngathomera na the only son of my late mother. Twaciaritwo turi eri and unfortunately I lost my mother when I was 6 years old. Sorry. The firstborn in the family and my sibling are 1.5 year but saizi to amegrow sai na kuna familia yake. Okay. Yes. Mwarero no. Riu ithuĩ turetwo ni cucu witu the mother to my mother ni wakoretwo na ithuĩ. Okay. Na agaturera muturire muritu tondu arutaga wira wa kurimia. She was not well up. Riu athia kurima na akarĩhwo 200. Okay. It was very sad. Gwetagwo kurimia mathia gwetaga kurimia no gwetha uboco tori uthire wi mwarimu wathie kirathi you know ndagitari. Exactly. Wow. Aha. Yes. Mukirero ni cucu ri witu challenge tuyo hihi twakorirwo ho. Challenges are nyingi 1001 challenges. You can imagine growing up as that tender age and my mother was a single mother. Na she died when she was very young. She was 27. You can imagine. Wajiarete niyo na under 18. So riu twatigirwo cucu ni twagereire challenges nyingi muno ta ciana cia kawaida because we lacked mother love, we lacked father love, we lacked even basic needs. Ni twathinikaga muno kuona nginya kana mukwari thina kuria kwari okiama tondu magana maya mere cucu athie guthukuma na bado ana ciana iria cia kenini tukinyanirite nacio. It was very hard for us na twacoka guthie cukuru ta iratu kuria rege ni 1 meal per day kana wenekaga. Riu maundu mari marito na mithomere yario mirito muno no Ngai ni agituteithirie. Hindi yo guko anyweho guka witu ari ho hindi yo mami witu agikua no maciatiganie muno na mami acokira ikua in the year 202. Okay. The grade aga 5 kana grade 6 we do cietagwo standard. Ni muguthoma. Ni tuguthoma because mitani ndari mugi githomo-ini ona tigane haria biaca ciagire ndari ngorode one of the people when you graduate wa university. But ni nduru wa mathina ukaigatwo urathi cukuru tamu imwe ngi ndurathi no ka understand situation ile hana no rure so ni nditikaga muno kanjira nginya ngakinya ndo niku by past even KCP but jo agakia biaca ya kudura cukuru at the right time. Ndu ndacokire guthie reta ndajoina second term na ndathire cukuru ya guteithia citagwo cia NGO cia guteithia na gutia na equipment njiganu ku but nilienda na nikasoma hadi form 4 but ni hari urathoma ukaigatwo ucokia gagutetera ona principal amwe anyona ngioka gutetera ugia kamura we kijana wa cucu tena umerudi cucu no karingi wale he mwana kiringi no tondu no mundu na ni wira andikitwo ni akinya handu agakua ngoro akanyingata. Ugekora in 4 years gwisi ndathomire ta kindu ta rege 2 years thiete muno
Iria ndaingĩrire kĩrathi no nĩndarĩkirie form 4 na ngĩnyita kĩrĩa no ndianyitire no ndiakĩhetũkire nĩ ũndũ wa challenges icio no nĩndagĩire certificate ya form 4 wow ona sister yakwa bado no athomete na agakinya form 4 bado okay ito nĩ njuga gĩthũngũ kĩrĩa waragia nĩ rĩrĩa ndirĩ ndamenya mũtũrĩre waku hana nĩndarigwo haia okay no arĩkia form 4 nĩndarĩkia form 4 ũgũthiĩ kũ to nake cũcũ nĩ arona rĩu kana nĩ ndagatindĩka kena certificate mũgũikara na cũcũ kana nĩ ũgwĩciria tũtigũikara rĩu na cũcũ tondũ hĩndĩ ĩyo cũcũ aratindĩka rĩ na ndĩramwĩra rĩu nĩ ndona cũcũ arathĩnĩkire na rĩu nĩ ngimarire ndĩrĩ na tha cia kũmũiguĩra tha nĩ ũrĩa agĩtungumania nĩgetha agĩtũhe gĩa kũrĩa rĩu nĩ ndamwĩra cũcũ kendige na gĩthomo gĩkĩ rĩu hĩndĩ nyingatirwo tamu yathiĩ nengĩ nginya ngariganĩrwo kĩrĩa ndathomete rĩ rĩu akanja aca ũrĩa mũnini tondũ ndarĩkirie cukuru akanja rĩu nĩwe ũrĩkũ ũngĩthiĩ ndũngĩhota kuoya mahiga ndũngĩka atĩa wĩtindĩke wĩũmĩrĩrie tu nginya ũrĩkie form 4 tondũ ndarĩkirie form 4 na 17 years rĩu ndarĩkia form 4 rĩu ndũngĩthoma nĩ nderaga atĩrĩ na niĩ hĩndĩ Ngai akandeithia nderaga cũcũ niĩ nĩngathiĩ gwetha ũkarĩma ndamwĩra cũcũ ngathiĩ karĩma ngagũa gũthiĩ kũgeria gwethana na mũtũrĩre nyone kũrĩa ngaumĩrĩra nĩgetha ũhote kũmũteithia tondũ nĩ mũndũrũme thĩinĩ wa nyũmba ĩno rĩu rĩ cũcũ ndamwĩra cũcũ ndarĩkia cukuru no ngathiĩ akanjũra ũgathiĩ kũngamwĩra ngathiĩ Nairobi kana karĩma ngagũa gũthiĩ gwetha kĩ ndigathiĩ waganu ngathiĩ gwetha ũboco nyone kana Ngai nĩ gũthiĩ gũcamana na Ngai na kũu mbere rĩu ndarĩkia form 4 ndarĩkia kĩgeranio ũguo ndaikaranga ngĩgeria gwetha tũbarũa kũu gwitũ ngĩhacũhacũha nini no nĩ tũbarũa tũrĩa ũtarona ũkarĩhwo igana taguo aya ndonete wĩra wa gũthambia indo mũkawa ndarĩhagwo igana per day na ndĩinũka nogete na igana rĩu mathĩna marĩa ũracoka mũciĩ ũgakora nĩ maingĩ mũno tondũ ndĩ na sister na tũirĩtu na twĩ maũndũ maingĩ nĩ abata rĩu gĩ cukuru gĩ primary bado tondũ tũtiganĩte nake 5 years so you can imagine rĩu nĩ ndarĩkia we nĩ hĩndĩ arorete harĩa teenager na mabataro make nĩ maingĩ unaona rĩu rĩ igana rĩngĩ ona itingĩigana nginya mũthenya ũmwe rĩu ngĩamua nĩ ngũra rĩu ũrĩa ndatũranjua nĩ ngathiĩ Nairobi na kũndũ ndĩroka Nairobi ndĩroka kũndũ itoĩ tondũ ndiĩ na mũndũ wa ndokaga gũkora ni host kĩu ndokire Nairobi ngĩũka ngĩikara ta ndiarĩkenjua ndiarĩ cokora tondũ niĩ harĩa ndagĩũka ndauga atĩrĩ I'm going naenda by faith oya ngari gwitũ gĩtũngũ ngari bora nĩ nyandĩke Nairobi Nairobi rĩkĩnjigo kaka kĩingĩra harĩa bus station ngĩingĩra tũkuo wakua nakĩ tũkuo na ndinakuwa tũkuo tondũ ndiarĩ na tũkuo tũingĩ rĩu ndakuire kamũbuto kamwe na gacati na rĩu karĩa ndekĩrĩte na ngĩkuwa na kamũnyore ũguo karatathi ĩrĩa twarĩ twa green no tũririkana ũguo wa hĩndĩ ĩyo rĩu nĩtuo ndokire natuo ndoka rĩ ngĩanjia gũikara street-inĩ no niĩ thĩinĩ wakwa nĩ warandi Nairobi nĩ ndarandi ndoka ndũrĩ na thimũ ndirĩ na thimũ ndirĩ na mũndũ ndoka kũmiti ndirĩ mũndũ Nairobi rĩu ndoka ũguo started ndoka na wĩtĩkio na matawa nĩ ũrona nĩ matawa ndakorire makanĩte nĩ njũĩ Nairobi yanjagio na rogoka na mũroro na itherero rĩu niĩ ndoka na wĩtĩkio because ũndũ ũmwe ndatũrĩte njĩkĩte no ũndũ ũmwe njokagĩria cũcũ ngatho nĩ ũrĩa ekire na tondũ nĩ njũĩ nĩ agona video ĩno nĩ gũndwara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai he made me to become a man of faith ndikĩrĩ mũhono guo no I became a man of faith tondũ ndahokire andũ makenife to an extent ngĩanjia kũdevelop ĩtagwo ulcers ndĩ mũnini na hĩndĩ ĩyo ndĩ na ulcers ndĩarĩ onenda no ndiũĩ kana nĩ ulcers ndathiĩ thibitarĩ ngaheo tũtawa twa painkiller ndacũkire kũrealize ta in the years kumbe nĩ ulcers na hĩndĩ ĩyo yarĩ stage ĩrĩa njũru na nĩ ndathiĩ gwĩtwara no ndatũrĩte ndĩagwo nĩ ndo na cũcũ nĩyo ona nĩ ameraga ona anakĩra mandirĩte ngĩrua nĩ amera uyu ona kuanga na shida meciria maumaga kũ meciria maumaga rĩrĩ nĩ ndĩreciria ũhoro wa ũrĩa mami witũ akuire agĩtũtiga tũrĩ anini ndirĩ na mũndũ very close atĩ ũngĩũka ciana cia cũcũ wanyu ciarĩ cigana ciarĩ ho no ndikwenda kwaria ũhoro wao nĩ wakũmakĩra my mother was that one koguo mũrakĩrĩranĩrio no gũtirĩ na stress maramũhe matiagĩtũhe stress aya twakona nao rĩ macio matitũhe stress in fact they are like my sisters na tondũ no niĩ ndarĩ boy gwitũ gũtirĩ tũhĩĩ tũingĩ tũngĩ tũirĩtu ona tũciarĩte tũirĩtu tũingĩ rĩu aya ake a mũico erĩ nĩo twakoranire nao tondũ ũcio ũracimba nĩ wakerĩtũ yaku almost tiganĩte nake 3 years nĩ mũkũrũ kũgĩra na mĩaka 3 tunaona tuko karibu age mate ucio mũirĩtu she's more than yani she's like a sister to me and she really care for me no rĩu nona rĩu thĩna thĩna wa level ya igũrũ mũno rĩu ucio matiatũhea stress kĩndũ gĩatũhea stress nĩ mathĩna
thina ni muingi cucu ndari no hoti ndari na mundu wa kumuteithia nginya gutekererwo itura. So it was very sad. No cucu ni anjiraga after kurora thini wa nyumba ni ndurite nyumba ya Ngai kuma day Sunday school. In fact yau yakwa kia wini kianjiririe Sunday school. I was the Sunday school leader. Wow. I was nikienda primary, I was the best soloist kwa hizi nyimbo za folk song tuye twathia gucindana. Na secondary of the same. Na ngejoni praise no shibudari kia form 4 day form 2. In fact I was the youngest. Ndainithagia thini wa praise and worship thini wa kanitha ucio wetagwo restoration. Ona aria mangejuka no madirikanite toni ndauma cukuru dia sokire manjue ndi kanini hindi 17 years. Riu da so nini masago no you have a talent we tutongori na ngina mari taciari akwa na andu agima nona riu ni ndoka praise and worship demo ni masagura every time gaja kijana uko na talent na igwa na budu watu wananguka. Okay. Gucoketia thutha hanini to ngwenda kumenya 1 2 3. Yes. Riu tuma haria no arandi Nairobi riu turita gucokia haria tugukinyete. Kau kamwana ke Nairobi na kapepa bagi hado. Waikara hado thi. Ndakinyire riu ndabagi karau BS ngiriguo riu ni andu rona me busy andu me busy ndona andu tacio ingi uguo before because it was my first time gukinya Nairobi ndiukite Nairobi mbere ona andu mathia tour ya cukuru tondu tuona ciari ho ri thutingiari ho tondu cucu ndai no hoti riu ni ndakinyire ngiona andu aingi ngiona matawa ngiona ngari nyingi riu ngiamba ngitukanirwo riu kada ndaigirwo ndaikarire o hau nyambe joerere bute iri menyerere from here riu ngai ngiuria ngai riu kuye kuma hau ri kwenda kundwarako riu ngitukanirwo no riu ndagikarire hau ngirara ku muthenya wa mbere ngirara muthenya wa keri ararako o ku riu ngategera nduka ingo ngaikara ku gathi handu gaikara na ndienda gutukana na cukura to ndie ni ngoro-ini yakwa ni ranja atiri we nduri cukura we nduri cukura na ndungituika cukura riu ni ndaikara ku nderera gwatukara ngona safe ngaikara au nginya gwakira muthenya mwima tuge na gwatuka ukorwo wi handu kinyumba-ini ri na tukuo twaku gaikara ugathereruka wioni ona ndungikoma ati gukoma ndingikoma to ndingiona toro no ni gugituruka ni undu mwiri to no mwiri ni gukinya handu urege ni guturuka no ndigukoma toro ria wa toro arafu riu ri muthenya wa mbere wa keri wiki ya urari aki ndiaria riri okuhoerera kuga ni ugukinya ni uhutire ni nginya ni uhutire kaingira ku umika kuhoya ngetha gachokora gatari gachokora gafi ndirahoya wira ni ndiramera ni wira ru makanjira tu wena wira okurutore kugamira naweza ushavyo mnaweza fanya ni ndaigiramika kuhoya mawira riu ri ngari mweri ngiaje kuna tukagona kawira guthambia gathambia makaje matige nyandika riu no gathambia gayo shift ya guthambia tu ku floor na guthambia maindo nona ngikaheo magana meri kana ngaheo gya kuria no ugukomako gukoma no bara itakina gwa guthii na itakina andu a hoteli ra makwandika ati na gwa gukoma ni ndagereria kumera no ri ukona gutiri mundu uragia concern no ni yakinyire handu muthenya umwe ri ndiraikarie ta mieri iri uguo riu ni nyonire ni nyani mukawo ndathambia uko gona ga 50 gathambia gona 50 gathambia uko riu atisi ndirona ndia kindu gya kuria na ni ndirethambira ku hoteli ni ikoragwo muno na ku washroom mundu angithie thambe na ngacenjia tukuna gatiga ndahora ku kau kangi kamwe riu ri gukinya handu ngi invite ni mundu mwe twari twamenyanire nake ku ake invite kanitha-ini kwao ku pirika-ini pirika-ini icio riu ani invite kanitha yari Kasarani Kasarani haria season na yari kanitha kanini kari ka mundu kari ga mutumia ta ko Pastor Paul riu ndoka kanitha-ini kaure niho riu ndaheirwo wira haria mukuyanagwo yani ageni mukire mageithanie ngiukira ni ndokira ri ngina rwimbo rona rwimbo ru ni ndandikite and in fact ni ndoruka kendete ngina gifugo kia rwimbo egu gatirire ndi hanini ina twe nyumba-ini yaku tumite kuraya mauko turathimiri kwa worship twe nyumba-ini yaku tumite kuraya ma oka uturathime riu ndainire na kiriro ndaina maithori makianjia kuharuruka riu mutumia ucio that mother akakuja kani embrace akaniambia no cry here akijarira haha ria ngirira mutumia ucio riu after service akija we want to see you
Akamwana akamati kuria kagari dio na gukoma. Ndie na gukoma, ndie ke no ndaina rwimbo ndari ona ndina utakwaria. Watachikire. Mutumia ucio nake ni ari kiundu gya kumenya kuria mundu ragerera maundu. Akinihemberia uguo akinjira ndere nginya njigani. Ndarigia kurira ri akinji gicoka guikara thi ona ndinauga na no akiwa ni ekwenda kunyona after service. Riu after service niguo riu ndagithire ngiheo gacai ndari muhotu na kamugate uguo mutumia ucio akinjita ofisi gwake. Tugithie ukinjira kijana ule simona itwa Dan njira can you tell me your story? Ngimwira kuria nyumite ngimwira njukire ona ndina gwa guthie. Mutumia ucio akianjia kurira. Kijuria what about your parent? Ngimwira ndina I was young. I'm turning 18 na like 18. Akija don't worry, from today you got yourself a mother. Akija ndukama kumu mothe ngainya kwa muciari. Akijira kwa kurara ndu gutiga kumaki na gya kuria. Story gaku turere tone soso kido. No ndamutariria, ndamutiria, ndamuna wa kuria nyumite kundu ndararaga nja. Ndina gwa guthie na ndakaribishon yo ya fulani, mundu fulani muratu ari mushirika wa kanitha. Ni gucoka riu muguthi gwake kana guikara. Kuma hau ri twathire gwake, ngianjia gukoma gwake giti-ini, no mutumia ucio ni ari na vision ya gukanjia children's home. Riu ndanjirie gwake ni I was one of the people she hosted in her house. Now ni acokire kanjia children's home na nginya thaisi na children's home na rugongo. No atiga riu ona ndonaiga uhoro kuria ukawa-ini. Ndimurore ndacokire riu muthenya uyu ungi ngiuga uhoro to ndiakiandikitwo wira ni guthi hoya cibarua na no ndathia ukigeithia munatu ucio wakwa I introduce na Pastor Paul mkanitha hindu wetagwo Blessed Assurance. No ni wacokire ugithira thutha ucio riu akianjire ministry ya children's home. Yes. Tutwarithie tuigwe riu muturire ura waikarire we kwa mutungatiri. Ndaikara kwa mutungatiri. Uraria ni urethamba. Ni ndirethamba. Na ari na ciana mwanake wake first born ya ririkare kwa by the way. Na ari na tuire ari na ciana mugwanja. Ari na tutandatu hindi ogicoka kigia kangi ka muico riu hindi ndiko. Riu kauna ngani ithu tukarerete na yake. Riu ri ngihana ta nde tuika mwana wa muci ucio muthuri wake impact akinjitikira. Ithe wa Sami hari ari gai amurathime. Ndatindanagira na ni warero mwana stranger ndena ru no Pastor Paul ni ari na kiheo kia ni ari na utungato ucio wa guteithia the destitute because I came there like a destitute. They often the destitute or di no hoti di na mbere kana thutha. Riu hau niho ndanjirire muturire wakwa. Ngiikara na Pauline sade tukathie gainithia ngigira president. In fact I became a president worship leader. Ngianjia kuina na tuina kuna Jose ni kama drama niguo twacokire tugisamana nake thutha ucio rithu twari president worship tukaina tuka worship tukathie guthambira basi ya kanitha riu twatwikire ndatwika full time minister wa ministry yo guthambia kanitha guthie kuhura itambaya and we kama undu mothe kuina tukathie keshas tukatongoria keshas tukathie weekdays nini deliverance nini masses maundu mothe makanitha tukanda tatu ni ndanda anake kanitha riu ndikanda mwanake wa kanitha ni twanjia gutumitherio nguo ni pastor cia present worship riu twatumithagia uniform huto ya white mashati maru twikira tu official riu ni ndanjia kugia na nginya mwanjia nginya guthakara na akigurira turatu ni ngianjia riu kuhana riu dada ngai anjia guthakaria kwa bararia riu twatungata nginya ida ministry yokire githira o turi oku riu Paul ni anjia children's home riu ni ndari mwe twanjiririe nake children's home iyo tondu ndakire no hotire na ndae na donors ri ni abataraga workers wa go frontier. So I became a frontier worker on the student at that children's home from the one day ajiririe maziwa itanathamirio guku Kasarani. Riu tukianjiriria nake ugu tugitindika twagire ciana na guku rita ria mbere twagire ciana guku Ikamba ni ndirikanaga na Pajero ahetwo ni mundu mushirika fulani ahuthagire. Riu ni twagire ciana na tukianjia children's home ngianjia kurugagira ciana ku ngianjia guthambagia ciana ngianjia gucihure guthambia ku riu ni ndire ku de busy and I stayed there for 2 years. Miaka iriri soso wanyu ni wekana gake gathire ku miaka iriri soso ni acokire akimenya ndiko ni uhurire ndiragia thimo no riri Pastor Bona Paul ni anyinuketie ri muthenya muthenya wakinye ngimuraka ni Paul mantu ni ndaigwa ma ni wega thikone soso ngimutanagiria wathi
wathire no ndiguthi kumwira ndi kundu children so ngumira ndi wira na ndiri wira uriona kiugi kiho indi to ndienda kumuraga ngoro na kindwara in fact mutumia cia kindwara na tugithina na kimaigana na twathire na in fact twathire na ngari ya muthuri wake twi andu atano agatanda tugakarine kau makindwara ni ici ni tonga ciakwa riu twicima twikirite nguo cia prison worship icio riu twana tatu uniform twins twathie riu tukiruga in fact ndi kuruga tukiruga tukiria riu ngira cucu ngimutwaria shopping Paul ni agurire shopping nyingi twaria cucu na akiheta ngakiri ugu ngitigira riu cucu agitigwa ndiwe sawa emoko-ini mega wira no ni ndiraruta wira ati wa wira ingiona mbeca na ko ni uragithera ri ni urari no ndirathera ito uri ungikorwo wira ukomborete kanyumba na ni ndirakoma ni uri miaka to iragithongeo ni athonga riu 18 yakira 18 19 20 wena 20 na 20 riu wena 20 riu wena 20 mwanake areciria ati riu uri ngiona riu ta mundu ngiita kamucamani ni atiriri ni cucu marorete iguru na sister kwaja especially sister kwa ni adorete iguru na njira nene to nende okite agwikurikia class 8 ngiuga atiriri ni manda frontier guku but this is not my end ndirakiona ngiuria mwathani atiriri ndirona mbeca no ndiraria na ngakoma ngira mwathani atiriri then kuma njagirwo guthii to ni ndirabatara wira ndiraha ni mbeca nigetha hote guteithia family yakwa riu ngiuria kiuria kiu riu ndeuria kiuria kiu ri ngiamua guthii gwetha wira tondu na ngihoya Ngai na ngiamua riu kwanja riu kumira guthii gwetha wira ngiona riu wira handu mukawa-ini bado tondu ndarutire wira mukawa no riu hau ri ndarugaga na ngaca okamkawa kanini ndarehwo 250 riu ni wira per day ucio ni wira njega ni mbeca njega kuringana na njia kire no kuinukora inuka kwa Pauline riu ndainuka kwa Pauline mweri ucio wa mbere no ndakugiririe ndangiririe in fact ndangiririe ndathiaga ngacoka ngithie mweri umwe riu after 1 month ri ngicokanire tubesa twa gikomborera kanyumba gakwa na hau riu ndanjanirie na Ngai ukiona riu ona riu nenehire ndikarire guko meciria mangi maroka riu munene riu nenehire no akombora kanyumba kari kangiririe na no kega kigura tuindo kanyumba kau gatiri kindu tungugura ndaingira gwita kindu na mwene nyumba ari radred ajuri atire na ndi tonu ona kabi mwana kimwega no handire bia cia nyumba no ndindona kirehe indo karehe ndi kindu urakomako ndakomera makatoni thi ndakombora kanyumba ona ndinera poni ndakombora kanyumba no haria ugaga riu ni nguma guku ngiona riu ni nguma guku ndacukire kumwira thutha ni ndakomboria nyumba tutinahitania tondu no ndathiaga ku o hakuo muthenya uraria kuria hoteli ndiaria hoteli ngana ngainuka na 250 ciakwa riu 250 ngagibanga uria ngukiria kanyumba na ngagikiria sister yakwa kanyumba kanyamu kanini kuria no uraririkana you sister no ndiraririkana tondu muri kuria ndinaguo munene wa my sister tondu thutha na mbere ndina mundu ngehokete kanyumba gaka ni gakagia indo nigakagia indo thutha ucio no uragithukuma to no ndathukuma ngigura ka mattress twa cukuru tuthia secondary school riu ndwagitonga riu ni ndatonga riu ndireka mathabu ngona kuria Ngai andutite ni kunene kuma street Ngai ni andehe riu ndina nyumba kanyumba riu gakwa ndahikana gakuri ona ni ugeteana kuria bara ndaingira kanyumba kau kanjia guthioma ndona no tumete haraihu na tumete kuraihu ngira mwathani mani thengi na ngona wanginyukithi kinya riri no ukanginyukithi mwangi mothe ndirakwihoka riu ngithii uguo ngigia tuindo twa nyumba ngigura ka mattress ngigura kamuringiti utara twa cukuru turia twagura andu ciana mucigithii cukuru ni kega riu ngigura gathitofu ngigura Pauline akia tuthaburia twi riu ngianji kuhana no ndugire nginya kanyumba-ini kau kwa sababu ningi wajia kuruga riu ndajia kuruga riu ngimine maingĩnyihia riu ndirathii rujuju enso muno ati o hindi cio riu ndirathii Saturday Friday ni undu wa guthii guthondeka kanitha no ndirathii guthondeka kanitha na gubanga practice praise and worship riu ndathia Friday na Saturday kanitha-ini na Sunday ndari na ithuku itatu cia guthii gutungatira Ngai hihi ni ugie na riciria ria wina tumirata uguo twa muhiki uguo asa ndiri ku hindi iyo ndiri ku meciria makwa marakwira na kanyumba wina tondu riri meciria makwa manjetereire Ngai wina gathitofu ndina gathitofu no muruge gacai haria kona-ini riu ndiri naku ndicirĩtie ũhoro wa mũhiki tondu ndigua bado ndĩrĩ o kũnene na kĩoneki gĩakwa
na nona ndwibangite ndari focused kwi Ngai na ndaigua ngoro yakwa ndito muno tondu ndoria mwathani warekire matuciaro uguo ni family tari na kindu watakima mimi wakwe mutheneki nu ndira mwathani Ngai ndukanareke tukwe turi athini ndukanareke tukwe turi anini riu ni ndara mwathani uiteithia tu sister yakwa madakana take advantage ni aro ni ndu wa thina nu ndirageria ndina maundu maingi ru hakiri ciakwa ndona maingi biu makirite miaka ira ndinayo ndakwite maundu a 20 gwite maundu ma muciari ndi muciari wa mwana uyu gwite maundu no ndona cucu ria thi kana igwe ndirabatara wina certificate ni agerania biu ingiteithia ati ona cucu ndagwa skai cucu witu maingi muteithia ati na Ngai amwike miaka mingi na ndimuhoyagira amen nderie mwana ndakana eki akauma thi no tari ona ari oho amen ari oho nginya akinye 150 amen amen riu ngioka uguo riu nganyumba kwa kigia tuito no ndiratungatira Ngai gasofu ni ugurire handu mundu agura kametha riu ukaigirira iguru ngire ndabire kugia gatanda no abatira ningi one ndabire kugia gatanda riu ngiuma ukomathi na then to Paul bado akihe mattress riu nene na gitanda gia 5 by gitanda gia 5 by ngigura ngiheo gitanda kia rehetwo mattress ya rehetwo ku children's home riu no mattress ya rehetwo cia kuhe ciana to radio wadigo nani akiwa dan ile kazi umenifanyia huko ndina kindu ingikuhe weje wake riu wakigura nyumba iyo kaega fiu na indo nira invite nginya sister yakwa ahinga cukuru kia we na andu raikarira uguo ayuka gicera kiona kanyumba brother yakwa tisi na kanyumba kega no ndiga single kandi akirige ari kega iyo ka sister ne karikirie riu high school riu na ndarikitie bado ndarikitie bado geki arorete ari gakaga class 6 okite uguo 6 kana 7 na uguo ni gukokite yakwe kurikia riu no ndira Ngai mwathani undeithie mwana uyu witu athome uri mwanake ni arihikania gikio ikituke turi ngwire haria guhikaniria ni ndacukire ngihikania thutha ucio no ndakafta guikara ndahikania nginya sister yakwa arikithi form 4 sister yakwa ni form 4 ni ndamu invite yo kana Nairobi twajire guikara na kanyumba kau ndamwethera handu wira nduka-ini handu ari hago 200 aruta akinuka kanyumba kau twakomana ni ndareka matresi thia yakoma gitanda twaikara in fact agikwa kuhika ukimuthuri wa muhikiria mwiri amurutire kugwakwa na mamenyanire guku Nairobi no kimenye riu your sister kuri de kugia na boyfriend akiri hageko endo kugia na girlfriend kuguri ni muikarete riu twaikaririe uguo ni naona uri thima kija ni ndathie gwakwa ndi wira ucio ndu ndarutaga ndakurio ndona nda introduce ndikwiritwa nda introduce ro wira ndacokire kuona riu thutha ucio ndo ni ndihikanite ndetigira kuhikania tene ndiga despite sister yakwa to ndamuikara ikania na ndi ndajia muturire ndiroga singu kare ai sister yakwa guthieko na ndi mureire na Nairobi na ndi ndacoke gicagi giteo kiho ni ndi ndacoke gicagi riu ndingiaikanirie riu ri sister yakwa ri tugikara nake riu akihika ahurire thimu ndiwira ngigwa ta ngugwa na giti kirigwo nginya mundu to ndionete boyfriend yake ndiguite ni ari boy diamu suspected aje ndathigwo wakwa ngimuriko ugurukaga hende ukahika nake how old was she ari koretwo ari form 4 tagikari ani na form 4 ari na aitatari ri ari kina 18 we kusia ina 19 tondu aikario mwaka ucio no arikia 4 na 19 ri ne kamundu kagima ndu wake kiria arikirie no ni kuringana uria ni ndahoya Ngai ndigie ndiraikihite yo tondu ni undu wa mathina mathukume tuibange tumenye ni atia riu ni ngikiuga njitikire uguo to wathi to riu ni acagura muturire wake no ndingingirira riu na twaikaranga kinyonia mwanake wa muhikia ukiona ni mwega ndari ngiona mwanake wari mwega mwanake wira hihi ni ukwenda gucimba ahika mwanake wira mwanake anahikania kando ina ugi ucio ni ndae na ugi ni ugi ura ndinaguo ndae na guo ndio ndakwenda ndae na ugi wa mundu wa miaka 50 na na miaka 20 kid to ndi muciari undu wa mbere riu ri mwanake ni ndacimba ndamenya ena kundu arutaga wira na ndamenya sister yake ni umwandikite rika riu mari rika ngarimwe mari agatu we twendi una 18 na nona ni rika rimwe kamuthea kurehera kamuthea mari okay ari yo mwanake munini in fact maybe ataona gade mukoro kira mwanake ucio na mwako mwogo riu Nairobi gugutwara atia riu tukiri hau riu Nairobi riu gwagwa Nairobi riu hindi yo ri hindi yo sisa kwa hikari niguo ni ndona riu muturire naguo ni urituhire nda introduce ni pastor ki
why deacon why independent tondu foundation itu ya kanitha twathiaga gicagi-inĩ independent tugithie rimwe kesha tucemana muhunjia kinitwo akijia ndari uroneka bado hinyirirekete what is wrong with you maradi na wira tondu ndikora mukawa ndaruta ni ndafutwo anga wira ucio ni guthira wathirire ngigithira ngicoka kanyumba kenjigustrini kuriha sisa kona kene yathie ni uri mare mo ahikio no mwanake muri imagereria zero riu no na uti ungiteithia ungi riu uri hau ni unda introduce ni mwanake akija he wira andu wa 500 no na ndirutagira 250 matano per day kota kiumira riu ngiona thiko igire ngiri thiko igire ne ngiri kimuria wira ucio ni uriku ni deacon wa Ihinda akijira ni wira wa Mortuary riu ngimaka tondu ndaturite ndetigirite horo wa no amba wasi tukatirire Mortuary na niguo twitigirite Mortuary akijira ota mundu ri ota mundu ni ndetigirite muno na mentality ndaumite nayo ya gicagi ura Mortuary anga no kuriuke mundu akwite hau anga kino na riu uyo ucio na ndiumite nyonete ona mere ni ndonete anga mwiri tu umwe ndio before ndionete mere iri hamwe riu ndakija thiu digest wiki ino wa na no urute unjire ni ura ndawirwo ndanditwo ni thina no ndagiri gwetha miaramano Sunday no ndo athire ngimwira ndoka gwetha gukura tene nda siri horo ucio na ni ngwenda unyikirie wira ucio akijira kwale sada akijira rucio tusamanie hau ndiguana ni andu wale asiringi 70 thaici uri hagaigana kuma na guku akijira tusamanie 6 tuingira wira kuma 6:30 tondu ru wajire uruta shift yo tuko wathie kuria ri ureciria atia no na ri Mortuary nino twathima na wira wi guku ri ndakinya 1 hour before time ndetera mundu ucio no ndiretigira magira mwathani kaimwathani au jigwireta ndiwe ndana mixed reaction ndiamenya uria ndress no ndaigua ndina guya muno no ndireciria ndona ndikuhota ri no ngugitiga no ndona ni ngugeria ndi ngoro-ini yakwa njira no nginya ngerie tondu ndiendaga kuria thina ringi riu ri ni mwaingira muthenya ucio wa mbere riu ni wira ni akinya ni agira haria riu ni nyina-inire anjira akinya kindu 6 riu twathi riu atia na tukiingira twaigira ari ni nyina-inire akija tere nyambe gutware house tour tore ungiingiria mundu waku moni house tour moni this is the kitchen this is the bedroom this is kuna toiga uguone riu ngikirwa atiriri twaingira murango receiving ara turi tuyagira riu ni hau ni ndambire kuingira room akwira mwiri wauma kuria ri tumoyagira tui haria mwiri waingira wareho ni ngari haria waingiraga riu tukiingirio room iyo ya mbere ndaingira ri mundu ndonira ambia ngiona mutumia wale wa disciple aguo ndai tondu ndamenyira ari na nguo riu na tondu ndingicio we ngimenya mutumia ni wadi aria mohaga itambaya na nguo ici ndagu cia mabiriri na ni accident aonete aturirwo mutwe mwena uyu aturirwo highway ugakunurwo akakuiweke ati iyo ni mbica ya mbere ndona gicoka ngirwa mwena uria ngiona kana takamia keno uguo ngirona uguo hena miri ta mugwanja in fact kwa na miri ta mugwanja no ni uria ditari dariga no rugo ndoni mutumia ucio ena guo na nari accident ngiamba ngitwo ni sho na kana ngimaka ngimaka fiyo wakijira tere this is just the beginning hau haha ri niho receiving riu mire ku yaingira ri yayo ri yetagirira andu out tuko ni meuka go preserve mire yo tumuthenya matinda ma receive mari kwa go preserve tuko ni andu maraingira riu ni ndio tuyakingira section iyo ya tuko riu tithu turagutogo ke preserve ogo ona hati ari na mafundithio make hena mafundithio wira waku akwira haswa ni uriku nderwa atiriri guka uku train 1 week tondu wira thomei no nginya giro training iyo 1 week ri ona training iyo gwitrain uri ni uri ha magana wamenya ari ni uri ha ngiri bora nyinuke na macio na ndamenya ari after 1 week ri ni ha ngiri ni gukaguthana ati na gacoki kaingira mwathani anjikire hinya ahenya ni ndetigagira riu ngitwaro room kuma room ngitwaro embalming room kuria mere preserve wamba wakira 1 week no igire wira riu ndamba gutwaro house tour ndaingirio room iyo ndona riu ndakora acio makinyite muthenya thaa icio na no gukire angi thutha ucio ndacoka ndatwara embalming ndacoka ndatwara cold room
ukona kuri magekwo ABCD ri tumaigaga guko na ndacoka ndonio dispatch tunio kuhingurirwo aria mari makirutagirwo oyo haha no tumaigaga riu ndagitrainwo wiki yo yote ndonio hwaini ucio the first experience ngionio remba migikagwo riu mundu ekagwo embalming mundu aregagwo guko dawa into details nigetha iko preserve riu mundu ekagirwo dawa guku mundu mugima ciero ugatinio straight nginya ihe riu dawa ikagirwo ihindi-ini tia yekirwo ihindi-ini riri miena eri mundu mugima nginya yume muhoyo umire mani nginya riu kiria react yume mani uru yaji kuruta muhoyo mani riu that time you are preserved riu wagitumo ugathambio ugacokio riu ugaikio free kiria cold room riu cold room wage preserve ku nginya ndi ya guthikwo mundu athambagio rita rimwe ithaicio wa kwemba riu riu nduthambagio ringi waigua haria wi mutheru riu karutwo hau ugite mai mau ani uria ugakiga fridge kindu kingi katiri uria kiyuke nigetha riu ukihurwo wikirwo nguo muthenya wa mbere riu niwe riri uyu ni mwiri ndafundithio wareherwo ni ureka wira ndireka wira ni ndi mundu wa moko ni guteithia ndirateithia no ni uria ona ndicio cia mbere no for the third day ndajitie riu gwirwo sasa we fanya riu hau tu ndenda riri muthenya riu wa mbere waku riu gwika uguo iretwo embalming iretwo atia embalming riu niwe na mwiri ni ucio mwanake Dani indo ci haha indo ci hau ni kuruta wira ni ukuruta ni nguruta itari na itheru no riu thina ndukagira hau thina oka ndainuka ndainuka ni ndarotaga muno ndionaga toro ndakorwo na stress muno afu kindu gikanja you are doing the wrong thing we nduri wa kuruta wira kiria tondu reciria uria wonire mundu ucio uria akirite hau koguo andu ni makuaga uguo ndaturanyumagirirwo ni makoragwo kiibari gitiuragiria koguo no akigarura uguo akikagarurũka ni ndaturanyumagirirwo ni andu ngaumirirwo kwanja mutumia ucio wa disciple ni anyumagirira muno ni toro ngokira njugite mbu ogo tu mwena mundu ngokira njugite mbu thiomete na wauga mburu ni ngukaririkana ndi wira ndokira njugite remaya ndiri mbu ngehumbu kari njugite mbu cia kwambatia ni kumaka kurota ugastoka ugacoka kwa ndi wira riu gokuma mundu akajuka ibandani kwa guruka no me ndirite andu rutaga wirako kai ndi othe ndirite gutiri mundu uyo nao ni ndinyumaga utuko rifarifa ukauga no ku ndirathi nyuma utuko niko job ndathia utuko no me riu muthenya gacoka andu makarigu mwana ki ukaruta wirako ndugaga no me ati andu yandikite ati mundu nderaga ona in fact ona andu aria manjui ona andu aitume maigua video ni kumagamaga mekomaka ona soso wanyu ndamenyire kai wangeigua andu wanya no agwa no he kaundu wa tonga mbeca icio ni ndaje kuonaga pesa Akihota kwanja gwika riu tumaundu na Ngai aherariri hau nginya thaici ndigwiciria ni urwathira ona itari mbeca nguragwo na Ngai nyaheire favor wira uyu ri ukuruta nginya ri ndarutire 4 years 4 years you can imagine no hau gatagati ndiarutire continuous ndarutire iri ngiamba ngitiga ni hakinya andu kanoga ni wama riu ni ureciria wethe wira ungi ni ndukanire ni ndagiri gwetha ti ati ndireciria ni ndiretha wira oni ureciria no gwitire ni ndiretha no ndirona no haha ndatiga wira ucio ndamba ndahikania tondu ndirenda urahikia amenye ndutaga wira mwiri uri ona hinya mutumia ndoi kuria ndiraruta wira mwiri tu ndahikia na ndaika hiki wa kanitha bete no hiki wow 2018 riu mwaka ucio ri koguo na ri uraruta wira uyu ri kanitha no uthiaga praise and worship maundu ma kanitha no ureka no pastor ni uyu uria wikaga ndatiri mundu ona andu a praise and worship marona mundu mutenderu ndoka ndi mutheru takarithi na spirit njega iguthera na mugambo ndanyita haria mandirarira makarigu ndirarira niki muiritu ni ona mundu gutheraga guthera na no akimwira no ikia mistari ona mamu wathoma kanitha imwe na mwiritu uria ndahikirie na mamu wao riu mamu ona ni wanyendete mbere gukira mbere neuga mwana kira ni wega mwega no nyende atwike kijana no nyende kuwa mwana ke wako ora kwa presentable muiritu wa mo approach ni hado hari kinya ukimwire na ni kumenya kana akurie we unafanya job wapi ndamwire ndutaga wira thibitari
Thibitari no ikukire na mawira maingi. Na nĩ ma nĩ ona ndethi kana nĩ gũthambia kana wĩ ndagĩtarĩ. Rĩu acokire ndacokire kũmwĩra ndahikania twahikania rĩu nĩ ndatiga wĩra rĩu na ndahũthĩra mbia no hiki na kĩ. Rũgama ndani. Mũirĩtu rĩ ũrutaga thibitarĩ. Koguo ndagakũbuata nĩ thibitarĩ kũ. Nĩ oĩ nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ. Ndagũbuatĩrĩra amenye haswa nĩ ũrĩkũ. Ucio akĩrĩ mwega. Au kĩmenya sasa hapa. No ndacokire kũmwĩra to ndatiga rĩ. Nĩkĩ gatũmire ndũkamwĩre ũhoro wa wĩra nginya mũhikanie rĩu nyũmba. Rĩu nĩ kũmwĩra rĩu no akĩmenya rĩu kĩngwĩre ma. Nĩ watara ũkĩra mũndũ ruta wĩra moca nĩguo andũ metigĩrĩte. Tiga kũruta wĩra moca nĩ andũ metigĩrĩte nginya moticha nĩ metigĩrĩtwo mũno. Andũ na nĩ metigĩrĩte cimba mũno. Na matiendaga gwĩtanio na kĩndũ kĩhutanagĩria. Ona kanitha ingĩaugire ndingĩkarekwo matingĩreka andũ gamehauka mbere gũci. Afu maithori marĩa ndarĩra nĩ marigagwo nĩ maithori make. Hĩndĩ niĩ ndĩ maroho ma andũ arĩa ngoretwo ngĩhudumĩra wiki ĩyo. Ndarĩraga makariũka mwanake wakoragwo arikĩrĩte atĩ. Wĩna maũndũ rĩciria. No kũria Ngai gũthiaga atĩ mwathani. Mwĩrĩ ũkarĩ watũhũ atĩa. Tondũ maũndũ marĩa nyonete wiki ĩyo. Rĩu ndandĩrĩra mwathani. Rĩu maũndũ ngarĩra andũ makariũka mwanake nĩ mũrikĩru mũno Ngai. Nĩ hĩndĩ ndĩrarĩa nĩ maũndũ marĩa nyonete. Tũticoke harĩa he mũirĩtu rĩu. Tondũ nĩ mwekĩrana gĩcũhĩ. Mũirĩtu arauga toko na igaga ndĩraikio nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu nyũmba mũtũrĩre no nginya ũkĩendelee wakina ndoa. Nĩguo. Nĩ harĩ wamwĩrĩra rĩu taikaraga nguire kaũndũ ka wĩra ũrĩa ndutaga. Ndamwĩra rĩrĩ ndatiga wĩra rĩu twaikara no me ndakũhikithia cokire ndambĩte gũtiga mbere ũna ngĩbanga. Nĩ watiga rĩu wĩra. Ona gono no aroka. Jobless rĩu. No me rĩu after ũhiki nĩguo mũnyitagwo nĩ reality. Nĩ mũrabatara mbeca nĩ mũrabatara kĩrĩ mwatuĩke nĩ mũrabatara expenses cigo kare mwengi. Rĩu mbeca iria ndari nacio ciathira rĩ nĩguo ndamwĩrire anjĩrire kai si urudi kazi kwa ngĩmwĩra uko nilifutwa. No nĩguo ndamwĩrire ngĩmwĩra ũkĩmenya ngwĩre wĩra ngĩmwĩra mende aruta makĩamba akĩmaka. Aruta wĩra mocarĩ. Hĩndĩ ĩyo yothe no nginya ndigũkwĩra. Rĩu nĩ arigwo kana nĩ nguo kuoya ĩ. Akĩmaka biũ akĩrigwo rĩu nĩ atĩa. Nĩ ũrĩ wended. After rĩu akĩrigwo gwĩka atĩ. Rĩu rĩ no thutha ũcio after gũikara ona ndaikaria thikũ iria akĩnjĩra we brudi kazi yake. Jina sitaiambia mtu rudi hiyo kazi. Nietĩkĩra. Rudi hiyo na tukipata chance niulizie hata mimi nikuja niwavarishange nguo. We wacha. Anjirie ndimwĩrĩrie. Ona ũkĩrira rĩu ndagĩte kũmwĩra. Ũkagĩgwo ona okorwo nĩ marĩ matano akamekĩra nguo rĩ. Rĩu ndangamenya we ũngĩmenya kĩũndũ kĩrĩa gĩthiaga na mbere kũu. Ũngĩmenya we. Rĩu hĩndĩ ũngĩ akĩiga secret yakwa na nginya mũndũ ndarĩ amĩaria. Nĩ akwendete. Nginya thaa ici ndarĩ ũhoro ũcio. Rĩu na andũ nĩ ndarĩ rĩu ona thaa ici ũngĩmwĩta no akũhe rũgano rũrĩa kiri atarĩ aria ndĩro ici. Nĩ twaruta wĩra rĩu mũtũrĩ wanjia gũcoka rĩu wega ningĩ. Twanjia rĩu gũikara wega manjia gũtwathima twaikara ngarĩ agĩa ihu. Rĩu twakĩ expect twagĩa ka first born rĩu thaa ici kena 6 years no twĩtana kana gũkauka mũtũ twagĩa kangĩ. Wĩra nĩ ũcokire rĩu. Rĩu wĩra nĩ ũcokire ithuĩ tũraikara maica mega nginya andũ magatwathima nginya andũ aratake mamwĩrage atĩrĩrĩ. Kai makisi ndoa ni mzuri yake. Aishi naweza pata bwana kama Dan. Na wewe wĩra hĩndĩ ĩyo? We ndarĩ wĩra, wife. No me rĩu conceive immediately after twarĩkia kũhikania. After 5 months nĩguo conceive. Wow. Ndĩrona na twambe tũnyitĩrĩre hanini rũgano rũgĩire cama. Rũgĩire cama. Coke tũcokererie tũnyue maĩ. Wĩra-inĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ kũraya. Ngarau mĩtambo. Umiriria nĩ ũkũrĩkia rũgendo. Umiriria nĩ ũkũhotana. Gũtigairie o hanini gũkĩa wĩyonere maũndũ. Mwĩroreri wa Umiriria Show nĩ twacokereria. Tabarĩra nĩ Umiriria Show. Na ngwĩhoka ndĩrĩ ũracenjia mũtambo. Ũrĩ hau nĩ rũgano rwa Dan. Manake mũrũnga rũu agereire na mangĩ nĩ agũtũhe rũgano nĩ hĩndĩ rĩu rwa mata. Ũndũ acenjie mĩtambo tukiendelea. Dan. Yes. Mutumia rĩ nietĩkĩra fanya job. Ni ajira dirute. Tuanga kazi nitakufichiria. Bora tunakula tunakunywa. Kana nĩgoka. It's a blessing. It's a blessing. Kairetu. Twagatua mami witũ ũrĩa wagĩtũtigire na mĩaka 27.
no tutia undu twekire ri twahuthire prophetically tungirwo ni munabii ndigakaheritwa completely ri othe ya mami nigetha ri turenge chain okone ria githungu cenjie no muheria ngicenjia ritwa rimwe which was okay nigetha gagiture miaka mingi ndigera gakuona miaka 27 gakona njiarwa na njiarwa tugithie na mbere riu ni ndakiruta wira ndaruta wira ri muture wakorwo ni mwega biu na ni twakirera kana gaitu twarera kana gakineneha riu ni mundu wina miaka 6 thaici grade 2 kamutongereire tutie turongerera tutigomba kuongerera economy no ni nditu economy no ya Ruto ri tutirenda gomba kuongerera tukiria no turigia kange ihinda ria Ngai ria kinya wow yes riu tuge atia riu ri na mbere na rugano ndakiruta wira andu waruga goka kene 6 bado hena karugano kange karerwo hau karero gakura wega tondu ri ndaicio ndikire na thena utumia bado ndari na wira no we ukire okuria no housewife riu twakirera kana gaitu tutai na stress tondu no mende akionaga pesa kuria no riu ri undu ria wari kio ndaruta wira na thiri uti mundu ikuria nduta wira tiku mutumia akwa ni amenya na ni turagikara wega riu ngiuga ni sawa ke tutina mbere riu no horo ndukire hau horo wiriri ni ndeciragia kuruta wira Mortuary nikuo kiundu kiria kiritu biu no ngicoka ngikorerera dionete undu maundu megucoka mekore kuthutha ndauga riu guthambia miendo ino gwika embami gwikira andu nguo ni undu ria riu muritu biu uria riu yani nguona thini wa season iyo guruta Mortuary no ngikora hena maundu mangi he magongona marutagwo ku riu magongona mau nimo macokire kumakia muno tondu ndirona mbeu ya Ngai thini wa tatuire to twana kigwe to maundu ukaiga ukitwire andu ni mauga ati andu ni mariukaga hau ni maheni ndindona mundu uri tona mundu ugoka guthana thibo atire kinyoge tigira atire mundu uri ukaga na kiure kiwe mundu wanjuritie munata wakwa ngimura guti undu tocio ni maheni tondu ici ni mbeca cirehire niki uracoka odi gutiri ukaga no riri ke ngutiria hau kafani kanini tutheke hanini no ni ndona mundu mutumia urehetwo na titene arehetwo mwaka ucio wakwa wa mwico arehetwo ni andu ao maumite thibitari fulani yari Murang'a riu ri anga ndikana in charge wa thibitari wa confirmate death mutumia ucio atari muku no ni nditikagia ni kuriukagwo no mutumia ucio akireho Mortuary riu ha waiting beni areho haha ha kuingira ega kari-ini receiving aga ku receive na gari yake turumithire murango riu ri ni areho ni airetu ake hana airetu ake atatu na mwanake tondu she was a mother atumia mutumia munianagu ari around 65 hau kana 60 riu ri riu ni ndonete riu ngisi ya mbere akuga ati ni kuriukagwo riu ndi ya mutumia ucio athukirio tondu mwiriri we waku ari kuhana murigo siati ni kitu na handu like mayai sana ni muritu no ndu handu wagwo tariri ta itumbi tondu already muku ndugikua ringi riu ri kaka ni gatururi ni goka ga Mortuary mwire ni wanyitwo riu buti-ini unyitagwo haria haha uguo ukaguthwo ukagwa tururi iguru riu ngiyitagwo ni muritu mundu mwe noria riu urehagwo urehetwo uguo ugaikio ta mundu we mwena uria na riu we ukanyita ugaikio kumana kuria gukogwite tururi ndukamake to ni undu ni riari tumuthia matikama tondu na no makagerera hau ogo matikambata na mwiri ta enoko exactly riu ri hau ni mutumia ucio augire aririe ari na gikuyu ari mugikuyu augire kai matigai kuguthithia mbaru ni atura andu makiura bosi mani wa geti ni ya receive othe ururu no mutumia ni ndisia idari muku ni mistake kuma thibitari ro confirmire ati ni akuire augire ni atura ni mbaru ati augire joy kahora indi already tururi ni ya Mortuary ni tonia thutho agwa riu kila twekire riu andu mora no riu munyaka ndaigirite tondu agengirite murango-ini ucio ndangeumire muoyo kugutingira uigire ume othieko etikio nguragia riu ni riu gwenda gukuonithia atiri kiuria njuririe no wori riu ndenda gukoe karugano gaka to ni ga true story
na nä igani agåthithio agåthithio kå tå rå rä augire na ndome hau joy kahora mbaru ciakwa nä ratå na ona andå ake akä rä kå ra morire mambire kå ra no nä macokire makä må ingä rä thibitarä hau akĩingĩrio thibitarĩ hau no ndiũĩ nginya thaa ici kana mũtumia ũcio nĩ akuire kana nĩ atũraga kana nĩ ahonire. Nĩkĩ kĩngĩendereire ingĩra kũrĩa igĩre mbaru nĩ iratura? Mũndũ araingĩra mocarĩ ũgacoka. Hau tũhatige ũguo. Hau tũhatige ũguo no ndũngĩingĩra harĩa ũcoke. Ũrikũre thĩinĩ ndũngĩriũkĩra thĩinĩ. Ona ndikwenda gũthiĩ hau tũtige pending ũguo. To be continued. Hau nĩ to be continued. Nĩ karũgano ka mũthenya ũngĩ. Tani ũmakĩrie. Nĩguo gũthiaga. Ũcio rĩ agĩgĩthiĩ ũguo. Ũcio agĩthiĩ ũguo. Mũgĩkĩenderera na wĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na wĩra. No rĩu he kaũndũ ngũkwĩraga mbere ĩyo. Ndeciragia maũndũ mekagwo. Nĩ gũkoragwo na magongona maritũ na mũno mekagwo nĩ andũ arĩa meĩtaga stars. No niĩ ndiũ ndoka ndĩ innocent. Rĩu ta rĩa mbere kuona nĩ ndahatukanagĩrwo mũno tondũ ndakũra ndĩrĩ o mbeũ ya Ngai na ndieciragia maũndũ ta no mekĩkaga. Na marekwo nĩ andũ a Ngai. Ũkaigua ũcio nĩ prophet, ũcio nĩ bishop, ũkaigua ũcio nake nĩ reverend, ũcio nake nĩ mũnabianga wako. O mũndũ woka ena igweta kana mũndũ ena star na nĩ ahurũka. Ti kũhurũka. He maũndũ magĩraga kũu. Makũmateithia rĩrĩ kũgĩa na kibali maũndũ-inĩ marĩa mũndũ areka. Biacara tuge biacara ndĩraruta tondũ bado no gũkaga andũ arawana biacara. No acio mandiraga na management. Mũndũ akauga atĩrĩrĩ he maĩ aroka kũgũra mathambĩtie kĩimba ũkarigwo atwara kũ. Rĩu niĩ ndaigua ndeto cio ndambire gwĩmaka. Maĩ marĩa mwathambia rĩ mũgataha mũkendia. Rĩu maragĩrwo rĩ tuge makendia. Maragĩrwo rĩ maya ma gũthambia nĩ mathiaga drainage no rĩu gũthambia rĩu mena indo ndukanu. No me hĩndĩ ĩyo embami thakame no ĩkuma na kĩru matukanu kĩũndũ kĩu magĩragwo. Koguo mũno marĩa marĩ aingĩra ũguo aricibwo rĩ harĩa watema ha mbere rĩ macio. Rĩu mau ma mbere mau nĩmo mathiaga kũruta magongona. No rĩu nĩ ndehũragia atĩrĩrĩ ndamenya ndamakire mũno na ngĩaga thayũ ihinda inene. Tondũ nĩ ũtuĩkire mwenyeji gũkũ koguo no ũmenye rĩu ũrĩa gũthiaga rĩu wekua mwenyeji sasa. Rĩa mbere nderwo atĩrĩrĩ 1 2 3 he andũ maroka hau customer no nĩ customer ũtukũ. Na niĩ ndaruta mũthenya ndaruta ũtukũ. Na nĩ gwakorwo nginya na magongona angĩ mũndũ arĩtwo kũrĩa athiĩte gwa kaũndũ manzira akerwo atĩrĩrĩ. Wauga atĩrĩrĩ maĩ maragĩrwo nĩ prophet. Nĩ andũ anene. Mũndũ ena star. Na andũ mena njata nene, andũ mena biacara nene. Kĩu nĩ maũndũ maĩ marathiĩ kũmateithia kĩbiacara-inĩ. Mũndũ ũrona nĩ billionaire, he is making a lot of money. Rĩu rĩ kũrĩa agĩthiĩ gwĩkĩrwo magongona make na kũu rĩ akerwo atĩrĩrĩ rĩu ndegũgĩtũmwo mocarĩ kũgetha requirement. Haya ũngĩtio maĩ mathaa ma kĩimba rĩ nĩ kũngĩruta. Atirĩ no kũrĩa. Nĩ kũrĩa no agetha mocarĩ rĩrĩa megũhota kwaria biacara. Rĩrĩa mũkũhota kwaria. Etio kĩĩga kĩa mũndũ mũkwe kũruta kũ. Nginya ciĩga. Ndani. Egũtwara egwĩka atĩa. Gĩtwathire rũgo. No twanaigua ndeto na kũu ũguo. Rĩu tũraigua from the horse's mouth. Mũndũ rĩrĩ mũndũ kwĩ biacara weird cithiaga na mbere. Jesus. Na ciĩkagwo ũtukũ. Mũndũ nĩ atũmirwo mũirĩtu fulani. Hau ndũngĩenda gũgweta mũndũ ndirĩ na roya. Kawe na roya. Ndũkagwe. Rĩu rĩ. Ketwambe twĩkĩre chini ya maji Ngai. Rĩu rĩ andũ nĩ mokaga gwetha nginya ũkarigwo atĩ nĩ he mũndũ hihi ona kwanza ũrĩ wamenya nĩ ndĩmũĩ this I know this person. Yes. Ndũkũmũgweta but very true. Wena ndũ njũĩ. Ũrakwa na mũndũ ũyũ. No ni matigi no kũrĩa twĩkĩraga kobia wekĩra ũguo wekĩra mask rĩu gũtirĩ mũndũ ũgĩkũmenya. No akũmenyire na mũgambo na nĩ very rare. Kwanja ũtukũ ndũngĩmenya mũndũ. No ni ndamenyaga mũndũ wothe. Rĩu no amenya he biacara ĩngĩ yendagĩra. Na bado icio rĩ nĩ mbeca extra. Na biacara ĩyo rĩ nĩwe ĩramĩkiaga mbeca ona gũkĩra ĩna kabayo wakiona kabayo. Na makĩarĩtie na rĩrĩ na high authority. Tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a moko rĩ we no weraku nĩ delivery. Were wĩkĩra maĩ ma kĩrĩ thitima gũgĩkĩra. Were wĩka atĩa rĩ you do that. No nĩ ũkũheo ka tip kanini. No ũgĩka mathamaki kwa mĩamburu cia rĩte mbeca citigũka rĩrĩ moko mawe kana ũrĩa ũngĩ. He handũ ikũgera. He handũ iragera. He kũndũ ikũrĩhĩrwo. Nĩgetha rĩu na inyuĩ mũheo mũcara tondũ nĩ mũraiga thiri. Ona ũkũneo tip mũthenya ũcio icio cia kũinũka nacio. Ta cigana ũguo. Nĩ ũkuona rĩngĩ ta ngiri ũguo ngiri igĩrĩ.
ona ngiria kirio mbeca karigi matano kurigana uria wira uhana muthenya ucio kana kiria gitiri kurigana na customer aria mekuo muthenya ucio tondu riu ni gukaguka kwa kuna customer 5 kwina 10 uginenda guka gukoma na kiba nui twanaigua tukauga ati makomaga ni ndona ni sasa aje na ni kiba kiriko riu tuge ni kiba kia muthenya ucio kana ni gukurigana uria kwirwo kuria aje ni ekwirwo atiriri kuria riu akiumite kuria itoe ni kumakiumaga riu atiriri tondu me ukorie kwina kidenda mundu kiba kia mundurume wa thiku 3 na wa miaka wanoika anda miaka fulani kogo kwina mutumia urenda gukoma na mundurume na kwina mundurume urenda gukoma na ni aroka ena requirements yake aya kiba kia muthemba uriko kana hihi ena requirement atiriri ndabatara mundu wa miaka fulani na fulani ogo ni mundu mukare akagwa ndenda batara mundu rume na miaka wa miaka fulani na akorwo ikarite thiku ta 3 kana 4 kuma kana thiku 1 kana fresh muthenya ucio riu thiku ino 4 ari kana 3 ri nditi mugandu kawa atiri kuganda tondu rendi na mena anda magongona ndau ka kiruta igongona yake kurigana uria umete kure ona mugandu hau kuganda ni uyu ni muhehu riu hau kuhe atigo akiri naki tikia kiro thiku icio Kai riu ni maundu tangihota ku understand ona ni mwenyewe aikodi da ku understand ginya thaa ici no riu agioka ni ukumwira atiriri mundu haha miaka niria riu endu gukorwo ho riu ni umutigia rute wira ndungimutiga ai ukumutiga yangitinia gutu mwarete mundu wanyu na gutu ko ne gutite requirement ya gutu muge we tahe gutu kwa mundu atiriri ndani ndungimutiga ni makire riu no nginya urinde maria wenyewe ni ukire wira ona gukona biashara extra ri uri wira na no nginya umenye egwe kondu cio giko kiu wi hau ni ukugeria kuthitha no ni ukumoro kuthini na ukiingira na kuthokira kire na rumu nyingi na no ukirore riambe ni gwitange hotire korona no ndagiagia karejire experience the best teacher wow mwaka wa keri ni ngorora na ngamaka no ne okay make sure ndukire na gadgets ndo akimwe babindi ne ukwira vitu zote kando ona ni mwirago kuna mudoga fulani ina muno mosa mutigirana muthini mnaacha kwa reception ginya Kenya musiake thimu cia na ndo cia rothe gadgets ona ithu wenyewe na mukumushek arutia wira mosa aingi matigirana thimu ona kamera no ni ciikiragwo ta kanyamu gaka kana kahithe ni mukumurora ni mukumucheck kana ena kindu ona kewe mwene ndagigira na kindu tondu mena no arehere andu thina tu ni maundu maritu ndakona maundu me magigi na no etekirire riu nona kwina business okay he undu ugire cienga cieho cirathie he mundu no cio kaga once for a blue moon ni ciega ta iriko ni gukuringana ni gukuringana na uria riri kuria mundu cia tumiro kuma kuria umire tondu ndu ameumite ku ndu ameumite gukongoria ngai iriko akitio requirement uria mwana agithi cukuru agwatiriri mafuku 10 ma exercise rimwe ria mathabu riu nao no gumakira ku nigetha igongona ria gikinyanire okay gadegi gitio gutu niguo kuoneka ni gutinirio matigitwa icio jasa he indo cieho ni cia thini cia nda tu ni maundu mari riu ta ithui Gikuyu ni tutikiroraga miri itu muno ni turi ona ndu ona tio thina wa kiiba but riu ungithie kwe kabira ingi cikiroraga wanakagua kila kabisa wanakagua no korwo hihe he andu aria mukimeraga aya matiroraga muno ona si maroraga physical maroraga iguru tu tiri andu magwa nginya nguo ciothe agikirwo ndi hau we mekuga no mekurora iguru ama very few ekiritwo nguo mekurora njaga tu ya iguru matirarora ahedo aya hedo rauga mataraki mathagiwa muthinje iturore thini kanena ki no anyita mekurora o party cia iguru cia mwiri winjaga ugurauga cia thini mekurorera ko anyita na regiona mwiri ni ugithondeketwo na giko kino gatuma na matugutina nimeshika that what happened itikere goro muno inya ni besa kido takidi ni salalo money na kuria marathi kurongoria ni marona besa nyingi marona besa nyingi ahujia ni mekwo
ujamekuo ni ndiakagwo magutani na ndiakagwo mai maya mendagio maguthiaga kwa atake maida doni anointing receive hallelujah hallelujah I don't receive nego receive de hana no bana ndo kuhutia not yothe tiothe kuri uguthia agure ideal ahoere tiothe ni ari ume no riure no na riu ndungitikia mundu especially waneyonera mareka uguo niki kuri ona andu matigarite a Ngai ama tondu Ngai kuya nyungu ya Ngai ndaga mutenguri kiu Ngai ndeni nagira neguo nikio ni njuga ona horo wa kwari horo wa ndungata ni ndiendaga kwaria to ndiendaga kuingirira bara ya ndungata cia Ngai neguo na ndungata to wahunjia ona ithwani turi ndungata no koro ni muhunjia hena ministry ri uraruta by the way kwina nabii kwina ki no to nginyo kwa ati wi muhunjia ndiendaga bara ciao ni cia Ngai no tiothe na mbere anene yari andu a biashara kana andu ariku andu a biashara na andu a biashara andu a biashara na andu arama akenda njata cia uigesha-ini iguru wa ciari yake na matirenda gweterera Ngai nao ni tariku ta tigu ndia kiuga atiriri famous hena andu a biashara hena famous musician artist na kwina famous nini prophet na ti wacio raini yo ya utiraini yo traini yo ya brotherhood nake ndathie tari uri ndi muini guthi gwambarara atia ni ndeka kiri ndakio akiria ndiure hau nie ndigimenya tondu ri nie woka kana nigetha ukigweta kana ona wa rwimbo wa tungo rio gutungatia ri inaenda tu inaenda nigitutakiu fame nigiragwa ni about fame and riches sana yakuwa fame na riches na fame guka na riches no ti ati kuga atiri guku goka ni kuoka kuruta igongona uwe kure umita kurutirwo ni watu muna requirement gira njogo ya mwiri umwe ya black gira mai mathambitie kiimba koguo nima dio komena na mundu mukawa between 30 kiimba kia between 20 years to 35 years busy ya gutwarire atia riu ni wira no ni ndakinyire handu nginyitwo ni mental illness riu ni nginyire handu ni ndacenjia ni mwenyewe physically mani ni ndacenjia ndienda andu yani ndie na uru no ndienda kwaria na andu ona ndakinya nyumba gwakwa ndienda kwaririo muno njuria kiuria gucoka ikanasa na ndatuika introvert ndanyitwo ni mental illness ndaigua it is not okay with me he undu twana igua atiriri utwire kana nima ati mutiruta wira ucio mwicoba ni bangi ama kuna kakitu kuna kakitu kengine na si bangi si lazima bangi na hiyo iko na hata inapeanwa huko hiyo lazima ni requirement ya from day one lazima ni kwa jaka dane ori tare beda da ka atiri donie iguru riero so iko hata kwa that bangi dia hudhirite drugs before ona dia hudhirite ona drug ona kanyamo kau wanyua kana weka uria weka kana wa inject wherever karakuonia ati nduramaka kana ni gaki yani you are just there na nigathia na matha togo kaumira rucio 6 Waingira 6 gwa bono nginya wingire gatwarana na matha na matha karege guthirira ri udarudi mwenyewe nawe wakora ni wahinga wira nigaga guthukira in future ni guthukira tondu riu no me drug is a drug ni urigua atiriri to ratuika addicted tonge ono tare wira no kuria kiu tondu uga he andu hakinyire ukigua you are not okay exactly ngigua ni ndira I'm losing it na titakuguruka titatia nginya andu moragie mutumia go kandani agire ngoro njuru atia ni ndagicamana na andu njona ndingigugeithia ona na arata ndina arata very few ni chini arata kwa ni very few na ndiko na arata around arata kwa ni akonene na ni very few ti andu ate turarianira hau anga gacai hau tutikurianira tondu no rio njuri ruta tondu muri aria yes ndigienda kana imwe akwire ndi ha thibitari-ini wiku akire murata riu ndienda arata ndienda twitite kwenda na ipake ndata saici na marafiki wengi ndina arata tare riu no igua nduri sawa ni ndajia kuigua riu ndajia ku develop mental illness ngaigua ndaingira kuingira depression
Ure ngiona this is not working for me. Na undu wa mbere ngithi kuruta wira kuria ndiathi ni kuruta ni thayo. Na ndinathi kuruta ni kwenda. Tondu ko ni kwenda ri ni ngiathire ona ni guthomagwo by the way ni kuri science ikagwo Mortuary ya course iyo. Ugeka 6 months. No guthie we trained kuruta wira ucio ni wega tondu ni gufundithio how to deal with your mentor. Ni kuhota ku balance ekiria hakiri ciaku na stress. Tondu already we trained. Riu ni ndathi haria ndaheo training ya wiki imwe na ndathi ni thina ndunga hii ingia kazi ndathi ni thina riu ni ndathi haria tandi mundu wa moko ndi ni thina riu sasa hizo lazima zingeni affect you. I don't know how to deal with them. Ndio ku balance ekiria ndia menya ku balance stress. Ni ati waiguaga hindi iyo aigua siko sawa no tuli ndacoka ndaigua ndaigua ati wendereirie ata kuma gwekire ati no wakuitire wira kana gutambia ndiambire gukuit what I did kiaje kuhana ta ndenda more drugs yani no ndiragucia bagi to ndiakinywa no ndanywa ka whisky ndaigua riu ndimugaguraga whisky gakana ko mucie ndaigua akirinire ire thina praise and worship he maundu aria kariu nake arona thinigi ona ni ndigire guthika ndithia kanitha riu tondu kanitha kwa bara ona ni manjukwirire bara afu ndiona ta yo kukanjira maranganjira kanitha ndambite kuma ndeko hiki tondu kanitha ni athinikaniriye muno angigwa ndatukua ngoro ni kanitha riu ndirathi kanitha I'm worshiping in the house ndirawochi JCM kana ngawochi wa ngathikiriri wa Goji in the house na ngahoya. My wife knows I'm a prayer warrior so I always pray. Ugai ukiri onaguo ndirona ugai no maica ni mokire magucenjia kiundu kiho ni majenjiri kiundu ni mahire bitterness riu ndagia bitterness mundu wa na gikeno teika ndeigua ngora ni roria wira yani ngai wira no uyu riu nginya riria ngauma thi no indio kazi ngiagire wira fiu ngiagire wira riu haria ndekite mathabu ma muturire wakwa ndaugite ngiuga ni gukinyia miaka fulani ngukorwo achievete this korwo njigire susu witio ngukoretwo kanyumba kega tondu nyumba ino naika at conducive ngukorwo ndina kanyumba gakwa ati sisa kona nginoga gwa muthuri wake ni akuka macere yani kwa ni mamite mbatari yo tondu because I'm the parent right now ona nginoga kuri ari no ame ngithie ku thaici agikogwa riu ni ndatwa ndijagina eko ngai no heka kamugunda njake kanyumba gukorwo ati niguo ona mami angiuka agiriuka akore kwena mucie wake. That was I was praying. Riu ni gwakinya miaka ni gwathie di hote to achieve any plan ndio job press nginya gari gago ndarogirwo no nyamo no igwe yo riu urenda mo ino ni ingirire thakame-ini ya security riu urenda ni igwa bado ndirenda kindu kingi ni samire mu thakame stress ino ya maundu maria riu nyonete kuria ni nyingirire matumire nyingirire ta depression harafu riu ni tuhuthirie kiria gikiguthagirwo ni gijiri guigira mwiri-ini thakame-ini ona Anegashikire leo. Nigeshikire leo fio unacheza na miaka 4 years. Si mchezo. Riu ndi handa ndekora ndio hau. No ndaiguite katiriri amdi ura wiro ndaruta ri tigu ndenda ukaruta. Ni thina uditike. Ani ngai riu njenjeria. Ndira ngai. Ndira ngai. Na hau niho ndaturagwo muno ndarikana ngai ndacokanĩria mbeca. Ndacomania na muini ndurite ndirire ndimoni. Ajira ndimuhe mbeca tuige korambwa ni nduhorere au ni turathi tutige ihenya niho riu njukite atiriri aha no weciria atiriri ndenda gucenjia wira uyu ngai na ni ndikiheo kiheo ni ndina kiheo kiheo ini riu mwathani ri gucokaniriria o mbeca ici tondu ni wako ni wira wa moko maku niguo ingithie nduike gicerebu guo nyine rwimbo ri thauti ukiri nayo thauti ndinayo na ndina kiheo gya kwandika nyimbo mami ni wacokaniriria mbeca ndacokaniriria mbeca tuthi na mbere ni ndathie kuria studio guthiagwo atia riu na andu aria ndori hindi ona andu ni makonaga mundu muno ni ndakonirwo muno ingikamenya producer kuni rekordera nyimbo kare ha mundu akadisappear kumbe studio yari fake he studio ndarihite handu yari ka west kicoka guthi go record nyimbo he tuginya muthe ndakorire gutiri mundu ni guthame na ndo ni mbeca iria ndutite Mortuary na mathina kai cia mbere waigirire cigana cia mbere igirire 50 karwimbo rura record naki just the audio rumwe ni the whole album ndio gwekagwo album nyimbo cigana single cirake ajiri gwikwo thaici cia ona ngendia wika nyanya ni wekaga album ni imwe na tondu ni uraigwa wina mbia ndirihe ciothe
Nĩ ũkũrĩha ciothe? Ndambĩte kũrĩha ngiri 50 tondũ onacio kanga ngiri 60 tondũ ndendaga kũrekondi nyĩmbo 7 kwĩ producer kwĩ producer rĩu andĩhĩti ngiri 10 ngĩbagĩnia kĩndinĩria ngiri 1 akaigĩrĩire afu he mbeca icio rĩ hena gwĩkĩrĩrwo backup hĩndĩ marĩhagia 1500 na guitar ekĩragwo kando bado ũkarĩha 1500 rĩu nona rĩu budget yakwa yarĩ ĩyo na backup na guitar nyĩmbo rĩu ngacagũra specific na tondũ ũkĩrĩona mbeca na wĩna kaũndũ karĩrĩ guitar hit na bado this is my calling bado no ndenda kũinĩra Ngai ũrĩa akoretwo mwega kũrĩ niĩ na ndũrĩte nyinĩte no igwa kuma ndĩ nursery school na ndĩna nyĩmbo already ciarĩ already ciarĩ ready ona ndona rekondi ndiambĩrĩria rekondi mbia cia mbere ikiũra studio ndakorire thamĩte 50,000 igĩthiĩ ũguo nĩ mũndũ ũĩkaine no ndũkamũgwete ũcio ndoĩkaine mũno ndoĩkaine hĩndĩ ĩyo kaũndũ kana ndoĩkaine atĩ mũno icio nĩ cianyua maĩ cikĩnyua maĩ ũguo rĩu na thĩna ndwarĩ kũnyua maĩ thĩna warĩ rĩrĩ mbia ciaumĩte ũrĩa ndathĩnĩkaga na mbeca icio ndiakomaga maũndũ marĩa ndoyoneire ku nĩ ndwarĩ mental illness mũcwaro mũndũ acoke kũiya mbeca ta icio tuona ndũgũkiumana rĩu ndiakuire ngoro o gũkũ kwa mũtumia ũyũ wa children's home rĩ nĩkuo ndacokire ngĩmwĩra ndenda kũina nĩ ndakorwo ndĩracokanĩrĩtie mbeca cigana ona no citaiganaga ngĩka audio no video ndiarĩ rĩu video rĩngĩ akĩnjorithia njĩte arata na njĩte andũ aigana ona family magĩũka makĩni support ngĩka video ya rĩu ya ngĩka kamũcango kanini ngĩtukania audio already ndekĩte ngĩka mũcango kanini ngĩonanga ngiri icio 50 ngiri icio 50 rĩ ngĩka rĩu video ya nyĩmbo icio ciarĩ 6 ci album na rwĩmbo rũkiuma na ngĩruta CD ciarĩ nyingĩ mũno cia kwendia tondũ hĩndĩ nĩ CD ciarutagwo around 2014 ũini ũgũtwara atĩ ũini rĩ ndwarire ona kĩoro na ndakumirie nja rũtĩigũrwo nĩ neighbor tondũ ndaina rĩ rĩu nyĩmbo ciakwa citiaigũrwo ndiũĩ kũmakĩtagwo atĩ rĩu ndagũragĩrwo nyĩmbo ciakwa nĩ andũ arĩa me hakuhĩ nani na ndirĩ na chain ya andũ aingĩ ciarĩ CD ndarĩ na andũ atarĩ arĩa niĩ njũĩ tondũ ndiarĩ na connection ya ningĩ wĩ wĩra ningĩ ndũrĩhota kũrũra ningĩ ndĩ wĩra ndiũrũra ndũrenda kũruci wĩra ndienda kũruci wĩra na ndienda andũ mamenye kũrĩa ndutaga wĩra bado ndienda chain ya andũ aingĩ nĩ kwendelea na kũina kana mwanake ũgwĩka atĩa nĩ ndacokire ndaikaraga tondũ wona ngore ndĩreciragia atĩ tiguo ngĩkĩra nyĩmbo YouTube icio ona thaa ici wena rwĩmbo takinyĩte ona 200 views hadi sai na ni 11 dia ni miaka ngapi ni miaka mingi I think 10 years nĩ mekũwatch nĩ ũgũtwĩra pages tũkĩrĩkĩria taka 10 years ago we have a big family here 10 years ago nĩ mekuona na nĩ nyĩmbo cia da worship mũno da worship Ngai tũkĩheo gĩthĩinĩ kĩheo gĩthĩinĩ wa mũndũ na kĩheo gĩthĩinĩ wakwa ona ndiamakire by the way you have done what I wanted to do for God so there is a guy nima ungĩkandeithia matũgi mane no ngakũine bra gũcokeria ngatho ona ũngĩthiĩ album ĩyo gũkora na nyĩmbo cia gũcokia ngatho wow see worship ciarĩ worship cool music na ndainaga Bible pure gospel koguo ti ngoro wakua no ugatĩrĩre Kenya ndĩrĩ na wĩra ndinakua ngoro hĩndĩ ĩyo ndathi na mbere na wĩra rĩu hau nĩho ndamitire aini a mbere matũrutire role model event-inĩ ya mũrata wakwa wetagwo Steve Jacob harĩa CEO Gĩtũrai in fact ageo nĩyo yarĩ kuma record nyĩmbo yarĩ event yakwa ya mbere gũthiĩ hau nĩho ndakĩmitire ni acio matũrĩte manyumĩrĩ na nyĩmbo cia ũngĩkũra rĩu ngĩ-approach mũini ũrĩa mũndũ athiaga launching ya hĩndĩ ĩyo kamwana gĩcio kanĩ magũrũ aunĩkĩte ahũthagĩrwo ngĩ-approach ũcio arĩ mũtumia ngĩmũgweta ngĩmũ-approach wa mbere nda-approachire atatũ hĩndĩ ĩyo rĩu ũcio ndatũrĩte ndĩrĩa akĩnja wow ngĩmũra nyĩmbo ciake cini-inspire-aga ngũrĩte rĩu tũthiĩ ndakĩrĩ na mathaa maingĩ ma kũmũhe mũcene ndarenda gũthikĩria mũno tondũ ona tarĩ mũcene ũramũhe nĩ ũrĩa rĩu kĩhana ona ndakũĩ by the way ndakũĩtigĩra nĩ agwĩtigĩra rĩu ngĩkĩmwĩra kĩnja atĩrĩrĩ niĩ no gũteithie twĩke korabo angĩkorwo tũrĩte ũnyendete mĩaka yaku yothe kuma wĩ mũnini
na akĩnjĩra atĩrĩ nawe rĩ titũho nĩ ũkũnengera ngiri 20 ngiri 20 ndaĩ nacio no ngĩbange ngĩmwĩra ndĩ no nyonie 15 akĩnjĩra thiĩ ngĩmwĩra ndĩmũtũmĩre akĩrega akĩnjĩra thiĩ ũrute ũnjĩkĩre mbaca ũnengere ciĩ cash icio nĩcio cinduraga ona wĩrire kũrekondi nyĩmbo no ti kũndura na video cirege gũthiĩ kũndura tondũ that is ministry na nĩ ũndũ warĩ thĩinĩ wakwa ona thaa ici ndiraigua ũru nĩ kũrekondi na cirege kuonwo to nginya but I did what I promised God I would do when I grow up rĩu kĩa ndurarĩ nĩ gũtunywo mbeca nĩ ndunyĩtwo rĩu nĩ asa ũyũ tũtũ harĩa kwa sona ũcio wa mbere nĩ andunya ngiri 15 nĩ mũndũ ũĩkaine nĩ mũndũ ũĩkaine ndũkũmwetha nĩ ũĩkaine fiu madam ola madam okay rĩu ndamwenda ndĩmũrehe ngĩmwĩkĩra mbaca 15,000 na ndio 15,000 2016 that is 2016 Koguo koraba kũrĩhia atĩa mbeca cigana anjire na mbere mwĩkĩre ngiri 20 ũkũrĩhĩtie atĩa ngĩmwĩra ndiri na 20 na 15 na 15 days koguo waruta o hau akĩnja ndĩmũrutĩre ona ndarutire hau CEO na M-Pesa hau okay namba yake nĩ akũhe he ũndũ nĩ ahe namba yake ahe namba igĩrĩ na njĩra nĩ tũgĩka korabo aja hau nĩngamwongera kĩndũ kĩnini ngĩmwĩra nĩ sawa twarĩkia nĩngamwongera that means mũtiekire korabo tũtiekire korabo tondũ rĩrĩ namba ici yaheire rĩ ciaingĩra oya rĩ akanjarĩria ũru rĩa mbere nĩwe akanja ngoja nitakupea rĩu ngĩona nĩ ahenirie mũno rĩu akĩanjia kũnjarĩria ũru rĩu ngĩona akĩanjia kũrumana rĩu ngĩtigana rĩu nake rĩu nĩ gũthiĩ nĩ gũikarire mwaka nĩ wathira rĩu ningĩ ũngĩ mbeca nĩ cianyua maĩ nĩ ndĩrĩkana cianyua maĩ haya hena ũngĩ hena ũngĩ hena ũngĩ nake ũcio nake ngiri 10 o mbeca ici macia mwana wa ndigwa ndirakua ngoro kĩheo kĩrugo gĩthĩna kĩheo gĩthĩna onake nĩ oĩkaine bado no oĩkaine kijana nitakupea korabo kijana nitakupea kile 10k kijana kĩamba kũmũnengera 10 ũcio agĩrĩhĩtie 20 na kijana bado mũne 10 nĩ agacoka rĩu aika atĩ ndĩmuongera icio ingĩ 10 nacio ikĩnyua maĩ ũguo ũcio nake nĩ kĩeka ucio nake korabo yaga kuma ucio kwanja ndoire thimũ rĩngĩ we ndiamu na kwanja nĩ aingĩraga no ndoyaga aigua nĩ akarenga ona ndareka ona introduce at least mũtumia wa mbere nĩ athikagĩrĩria nĩtwara ngĩte ucio nake kũmũrĩha atĩa na any transaction done ĩyo ndio rĩ ona ketirie cash mendaga cash na nĩ hĩndĩ tondũ ndayona iburi ndio mũnini ndĩrona nyota ya kũina nyĩmbo cikĩmenyeke ngĩna rĩtwo nani na ndĩreyũria why cash media ũragia tondũ ndarĩ naive ona ndĩrona mũndũ ũyũ atĩrĩ tangĩko ndiona tangĩko ona ndũrĩ na rĩ ndreciria ona mũndũ ũcio kũnjarĩria arĩ cash na nĩ athire nake nĩ anjĩtia cash what will happen mũndũ ũcio na kũnjarĩria ngona tarĩ ngai tu nake ũcio arĩ wa mũhĩrĩga wa Sara kana arĩ mũhĩrĩga wa Ibrahim ũgĩkĩgeria wa Ibrahim tondũ wa Sara nĩ wafĩrire wa Ibrahim ahota kũigua gũgĩthiĩ ũguo mwana witũ andũ acio to nĩ magĩkũĩ ndanire ona kondo kũmagweta rĩ ndũmere mbeca ciakwa we nĩ ndakũnereire handũ hana kwanja ũcio ũmwe you can refund my money ũcio ũmwe wa CEO na kwanja njigua nĩ athire rũraya kwanja akoma juu ngera ngai wa ciana cia ngoriai ona ngondekere mũthuri mũgimare athi akore mũtumia ũcio tondũ nĩwe ũgĩtũrwagĩrĩra mbara ngiri icio 15 iganete cũcũ itũ nĩ angĩkĩte ũndũ nacio na nĩ angĩkinĩ auge atĩrĩ ndinarera mwanake ũtũ nĩ anengera 15,000 na no ngũre gagombe kana gacaũ ndeithie it was so sad mwĩre ha kamera tondũ no kondo kũmũgweta rĩtwa ngenda ũhe rũtha ndĩmũgweta no nĩ haraita tũtarĩ na roya nĩ ngĩamũgweta nĩ atarĩ na roya nyoikaine it is very pain pesa za wenyewe jameni you know how many have you conned harĩ ore mũtumia ũyũ maũnengere mbeca icio ũndũmĩre mbeca icio namba no ĩrĩa ya M-Pesa in fact no ndacenjia namba ĩyo ndahũthagĩra hĩndĩ nĩ ngũmiuga tũkĩrĩkia show andũmĩre mbeca icio ciakwa na niĩ ndina grudge nake tondũ na ndimũĩ no nĩ nyĩmbo ciake cia thima ngoro yakwa ona thaa ici no cindathima koguo hatirĩ handũ ũngĩona nĩ evidence I have the transaction number ndatumire kwĩ ũyũ ndina evidence tondũ nĩ cash money no he mũndũ twarĩ nake thiũka no arute wĩira he mũndũ twarĩ nake ngĩtũma mbeca icio in fact no tondũ he andũ egũkinya tũmũ expose andũ aya ma nĩ ũru mũno nĩ ũru
kana hiyo no kina mundu mbeca ri toyo handu haria okay ne cash yes ira mundu ikare acetete na kamera na gathimo handu just capture that is na mundu anginegera na mundu mbeca no at least mpesa ri ni na evidence no ri ndia tu agwetia cash ri ni andu mehaha marekwo uguo in fact he mundu ha uritetie ati ni tugwika korabo tugacamania hana mbeca kane kuna wao wanafanywa saa hii as we are talking ndukanetikire murata wa mwathani tamere uria me ndukanetikire kuneana bia cash mundu akwira korabo kana atia mwire mutumire na mpesa no make sure hena witness kana na mwandikanire I wish ni dai na ucio hindi it's too bad thirio uguo na ne uru muno mundu agagutunya mbeca nginya thimu ndangigikuoera acoka gakwariria uguo na matithia hanene ndani let me tell you ni wathi uri hagirwe no niguo mimi nasemanga na hii dunia ni hapa but andu magie na ugi na mundu akora ine to gweka korabo keke don't tiganake na nini njiraga andu atiriri witikie na kihiti kuga korabo ni njuru tondu bado kuna watu wazuri akona to gweka korabo na gakuhe korabo ni demo nyina we mwini anakupea hiyo korabo na mnafanya in fact niko leo na matari hagia in fact by the way I support to bure okay we mwini mwezangu okay ni ndikire na uligitagwo agakia ngano wakinya ku tufanye tu kazi ya Mungu tufanye tu kuna watu wazuri bado kuna watu wazuri mugeka korabo yo mukarihania kiria mwarihania na mugeka korabo na horo gathira hau nona no ni njugaga andu meetikie akwa nie ngiuga wetikie atiriri Ngai no agagukinyia hau whether atatumia njia gani ni akagera njira ciake ti uru gwika korabo no bado he kwitikia it is me done niguo no nyine ringi rwimbo mwetu Ngai ajoe haria ndiona kana ngakorwo ndegithaka-ini rumwe tu agakuoya hathire korabo kana mundu niguo yakiona tari kurikia turarikia cio ucio ungi nake ni akuire ngimuohera ati andu atatu ni atatu ucio ndaiguire ni akua riu akua ri uthire mundu akua nduri hagia thire ringi ari omwirigo uriku wa Sara kugo is a routine is a routine okay it's another way of idhokoma is another way just because I'm a sereba niko na jina ucio ni wira andu me wira riu ni ndu wa mundu ungi wi hau guo andu mane metigire Ngai uguo he mundu rakona tha ici ri andu memenyerere ni horo wa ma make sure we tamariria haria ndani riu ni uguo my sister uga we hau ni hindi urapanga uria kuneana mbeca wike korabo kana mundu aku introduce biashara-ini make sure kuna hena undu murandikanira written agreement kana make sure hena witness ndugetikire kuhuthirwo tu ni na namba ciake cia kibandi yes everything exactly kibandi haha we nakio hakwa haha undu ungi utagufuatira mbeca ciaku no riu thina undu uria muritu muno ri ni ati mundu ndoi mbeca cia ukoni urutite ku na ndoi background yaku ndoi kuria umite riu niwe rwanano rwakwa tajira mundu gukoni ni mundu ta hindi kwanja hindi iyo ni ure mundu irahota kuhera andu matige gwika uguo please mundu atigire Ngai nima tondu naga kuriha ciana ciaku igakiriha exactly kehenirie mundu mbeca ni ukikira mundu ukajivijari hizo pesa za wenyewe ndio ure uraruta wira uriku kana uri okuria ndaisi ndire kuria ndakorirwo ndauma niguo ni gukutariria horo wa health yakwa nigoretwo riu ndina meciria kaigua ta ndiranyitwo ni depression so I decided to step out first no ni ndirathaitha Ngai ndakatikire njoke wira ucio ahingurire njira ingi no ni ndatigari ni ndiranjitie biashara biashara yarutaga ya fast food ni ngoretwo ngikwiruta no ni rakorirwo ninge ya corrupt no mera gukoretwo gikuritu ukuriha rent ya biashara gukaritu na yaku na yakwa na mabataro ni maingi ugakora ni rutamu wacoka waria nginya wira wothe wathira riu tha ici ndire wira no ndageria ni njika ni bika keki uje tha ici ndia survive na tuoda twa keki ndia survive na tuoda twa keki bikaga na kambuni itaga Citadel riu ngaheo ga keki mundu awe na kabati ya kubikira home comfort of your home exactly
That's what I'm doing right now. Na ndaisi gutire na wira thaisi. Keki ya birthday. Exactly. Keki taru turorete Valentine, good. Yes. That's what I do. And I also do outside catering. I'm a chef by profession. That's what ngithomithia gakosi ga chef handu. Ndari heirwo ni kambuni yo nuthu. Sukuru yo na nikire handu ngika gakosi. Thank you muno. I'm so grateful. Niwe gwitikira gucia rugano rwaku. Niguo. Ni guthi hanene. Amen. Guthi hanene. Ungitara haria umite na haria uri. Ni umite haria hanene. Sindeti Ngai. Nĩ Ngai. Ciugo ciaku cia mũico biũ tukirikiriria. Ciugo ciakwa cia mũico nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ mathiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai. Na rũgano rwaku rĩ rũtikanatũme wĩmene. Tau niĩ ndirĩ na courage ya gũkauma kwaria ndeto ciakwa. Yani rũgano rũu rwakwa ndarwaria the first time. Wow. Niĩ ngirĩte na rũhinda inene no nĩ ndũrahe ũndũ ũnjĩraga thĩinĩ wakwa atĩrĩrĩ go and talk tondũ rũgano rwaku he mũndũ ũngĩ ũragerera ũndũ ta ũcio. Na no ahote kuma thĩinĩ wa rũgano rũu torĩa yani Ngai no ahote angĩkorwo Ngai nĩakũhotithĩtie. Nĩakũhotithĩtie. Rĩu niĩ no njĩrĩrie andũ magĩe na hinya na ũndũ ũcio ũragerera ũgĩkorwo na mũndũ ũmwe tu ũngĩhota come out ndũgakuo nĩ depression. Uiturure ngoro yaku uwire mundu nigetha the time you uria waria wahingura ngoro yaku waria gutuika ni process ya healing yanjagia immediately. Riu kiugo no njeriria andu uguo na ndimere kugikorwo na mundu ngota koni support daisi ngoro na kiate hote kuhingura kabia gucokia biashara yakwa no ngene muno. Na mundu ngota kuni support njoke wini ndina nyimbo by the way ona daisi ngire mundu angithira studio mundu angijokia studio daisi ndekurira thi in Jesus name. Amen. Igona mundu ngihota Ngai ahuthagira mundu anjokia studio no gucoka kwaje na bodera papa kuinira soso daisi moyo na ni already ni ho na ni ruthondeke no studio itaira cia guthi studio riu Ngai akihutia mundu kana muraika wa Ngai ani support no raingi sota gucokorwa marengi ndigacoke wira wa mosari nigetha hote gutungatira Ngai tondu tukando gotha gutungata Ngai mwe wira wa mosari ti moru ni mwega no riu ri mundu wina kio gia gutungatari gutuika ona ungithima thiko ndwagirwo kurugama gigongona-ini tiguo njiguaga ni biblical. Riu ri mundu andanjiguire thatu angihota na no ngene muno na tondu njui kwi andu metha mundu haria ri kuri andu metha kuri andu arathime ni Ngai kuri andu arathime ni Ngai na mena guoko gwa kuheana riu Ngai angikuhutia hau uri muthikiriria no ngene muno na ni njiraga Ngai egecucu matuko maingi tondu ni endaga ngamwikira tuma ona ngene kinaugaga Ngai ndokana njo itonete kirathimo kia mwanake wakwa tondu mwanake wa kirathimo na ni ari kiheo ni ndikiheo ni ndikiheo kia wini na ndikiheo kia unabi tondu ingikwira undu kana ingionio undu waku ngire ucoka ukahinga riu cucu ni yoi ni wangenia muno tondu wambe ndakeni you're very hard working ona ko ni wira ni wira na ni wega kwaga gucagura wira tondu tugiona ko no wacagurire wira ucio ri ungisurvive atia and then ni jugaga undu ngiatiriri dan handu hothe ungikagerera in this life you know hindira waciarirwo ri you are purposed to do something waciarirwo ni undu wa purpose aikorwo Ngai ni arona purpose yaku before ringi ukinye haria arenda gugukinyia niguo ukugera wira-ini ucio gwiciepuka niguo you are going somewhere. Amen for that and that is what I believe. Na ikorwo ihinda ria kuruta wira ucio ngikorwo okay bado urio raini-ini ya purpose yaku aikorwo wira ucio ni Ngai ni aramenya hau ukagera na ugatiga hirina to ni akoragwo akimenya you know you are beginning to the end kogo ni amenya page ire kuhingura haha ri nguma haha ri uguthie raini ire niguo keep trusting in the Lord. Amen for that. I will. Aikorwo he mundu hau nginyitirira mwanake uyu ni ageretie niguo ni ang'ang'anite your sister koretwo hanate sister kwa hikite na gukumuranga but how is she doing? She's trying to cope thondagina kwa maundu ria makiana Ngai no amuteithĩtie na no ndamo gomuhoyagira Ngai na twana thona munine na twana tatu thaici muhe mwanake uyu makeki ni mahe biashara ane ni ukwamba guthondekera keki. Amen, thank you so much. Thank you so much. Nigetha tumuhe wira nigetha thaici ambe agakorwo hetu beca turoka hote gwika ABC aiko wina birthday urahariria gwika o muthenya ukorwo na birthday by the way every day kuna gwanga birthday ya mtu call that number keheane namba yakwa ni 0718
706 749. Sokera. 0718 706 749. 0718 706 749. Majina zangu official ni Daniel Gashure. Daniel Gashure. Ogwetete ati Dan Shu. Dan Shu ni rori tore kwa rari ya artist. Thank you so much. Nĩ ndwaguka gũkũmĩrĩria show. Na ndagwĩta hĩndĩ ĩngĩ woka kũraha kĩama. Nĩ ngoka kũraha kĩama. Tondũ njũ Ngai nĩ agwĩka. Thank you mũno. Amen. Hau nĩho twakinya mũthia wa Umiriria show. Episode ĩyo. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuonane. We are out.